Muthingi wa githomo hari mwana ni wa bata muno makiria riria ari munini, amu hindi iyo niguo ambagiriria gutaukwo ni maundu. No kwa miaka miingi mathomo ma nathari matikoretwo makirumbuiyo ni thirikari ya kaunti, kuona ona irathi iria ciana ithomagira nyingi ciacio itikoragwo ikinyaniirie ikiro. Ciana na mathina ma kugio ni giko ma corona tutathuyo guo mbere ciana iroka ihana mbuku ona twarora ciana karigwo atiri kai mwarimu akwirio thio kenje kioro kana othire gutheria mborera. No MCA wa wadi ya Mbiri gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu Bernard Roiro ni ambiriirie kuheriri irathi ici cia nathari ta nathari ya Mucunguca. Irathi cio ni twamathondekera wega, irathi itari na heho na irathi njagiriru tondu nacio no ciana citu. Mubango uyu urakinyanirio ni thirikari ya kaunti rungu rwa gavana Irungu Kang'ata wadi-ini ciothe 35. Ona tugiakaga irathi ici ithuĩ turereirwo guku, ithuĩ tuthomeire irathi citari njega, na koguo ona ni gucokeria Ngai ngatho atukinyithitie haha ati riu ni tuhotete kuheo hoti ni Ngai na andu wa kugarurira miturire ya ira ithuĩ twakurire nayo nigetha ciana ici cikare wega. Ni tabarĩra ĩkenereirwo na njĩra nene ni aciari aria maugite ni kwarahura na gutuma ciana ciao ciambĩrĩrie kwenda mathomo tene cirĩ o nini. Cikenete muno na riu githomo kia Mucunguca ni giguthie na mbere gikithiaga in greater heights gukira uria kirari na ni twetereire levels cia guthie na iguru na kuruta leaders thukuru ino. Koguo riu ciana ithu twiciaraga o mahatha riu umenye mwarimu kiri na wira munene ni kuongerera arutani. Ngiribotera Inooro TV kuma Mucunguca Mbiri Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.